maitho kwa maitho ona ndeke muria kihanya muno na nayo arĩmi aitũ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ icarĩra mwathani agocwo yagĩũka ngoretwo nĩ ngumo Nairobi nĩ ũrĩmi mwega na ũrũgamĩrĩri mwega na ngerũ ũrĩa mwathĩnĩkĩte hau mbere na kuma ũtongoria wagarũrũka mũgĩa na ũtongoria mena cioneki na mena ũigĩrĩrĩki maũndũ manyu nĩ manjĩtie kwagĩra ndauga njoke ndĩkĩonere nĩgetha thiĩ ngĩhunjagia injiri ũkũrĩa kũngĩ thĩ mũgĩkũyũ ndakiugaga wa maitho twake ĩkatiguo rĩu njĩrĩtwo nĩ wa mũcomba ngana ĩno itũ ya rũrĩrĩ ndaheirwo wĩra wa kahũa nderire ambunge merutĩre mũndũ athiĩ o gwake agerie gũthondeka gũikara na arĩmi factory ĩno mwaheagwo ciringi 13 nĩguo nĩtiguo mũgathurana makĩria maita 10 mũgathura andũ makora indo cianyu mũgathura angĩ makora indo cianyu rĩrĩa wa mũcomba arokire mũracaria ũtongoria mwega rĩu nderwo mũrarĩhwo na ciringi 80 angĩ ciringi 84 nĩ hau tĩwega na chairman anjĩra arenda atindĩke rĩkinya igana ka tũthiĩ mbere niĩ ndĩmũcokerie ngatho wa mbere nĩ gũthura atongoria ega thĩna wa bũrũri ũyũ witũ na wanyu na wa mũndũ wothe nĩ ũtongoria tondũ rĩrĩa mũraheagwo ciringi 13 rĩ tĩri ũrĩa wĩkuo noguo wĩkuo arĩmi no arĩa mĩtĩ ya kahũa no ĩrĩa rĩera no rĩrĩa no ũtongoria nĩguo ũrarĩ na kĩ ũguo nĩ kuonania twathondeka ũtongoria maũndũ maitũ nĩ magwĩka atĩa rĩu kuma mũcomba ũkarĩ maũndũ manyu nĩ maragĩra kana matiragĩra rĩu rĩ tondũ wa ũtongoria na kwenda andũ na gwĩciria ũhoro wao na kũmahang'ĩra ũtakũhang'ĩra nda yaku katiguo na kwoguo ndoka rĩrĩa ndĩraiguire gĩthĩi gĩkĩ ũrĩa gĩthiĩte ndauga njũke ndĩonere na maitho nĩgetha ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga ngĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩthiĩ Mũrang'a ngĩthiĩ Embu ngĩthiĩ Mĩrũ ngĩthiĩ Bungoma ndĩna karũgano ndingĩheana atĩ ndarĩ gathirũ-inĩ ngĩkora andũ mareagwo ciringi 13 marĩkia gwĩkĩra atongoria arĩa magĩrĩire atongoria ega mena bata na gũtongoria andũ matarahang'ĩra nda ciao maraumire ciringi 13 marathiĩ nginya ciringi 80 nĩ kĩama kana ti kĩama ithĩ ti kĩama kwoguo niĩ njuge atĩrĩrĩ ngwenda kũmwĩra ithuĩ twĩna mĩbango mĩega ndaheirwo wĩra ũyũ wa kahũa nĩ president na nĩ ngeretie gũtindĩka mũno na kũrĩa ndĩna mbunge ega ta wa mũcomba nĩ kũragĩra katiguo kwoguo rĩ na inyuĩ kana nĩ akũhang'ĩra nda ciao kana nĩ akũhang'ĩra mũingĩ ria mwega mũgĩkũyũ augaga ĩngĩthua ndongoria katiguo augaga na mũgĩkũyũ ndarĩ mũndũ mũkĩgu thimo icio aigua mũgĩkũyũ nĩ amenyaga ũrĩa arauga kwoguo niĩ ngwĩre chairman na kamĩtĩ yaku nĩndakena mũno na ndamũrutĩra ngũbia na ngwenda mũtindĩke nginya ikinya 100 tũtindĩke nginya tũgakinya 120 no rĩu nĩ mũthiĩte wega kĩambĩrĩria kĩ kĩambĩrĩria gwa rĩu mũumĩte 13 mũgathiĩ 80 84 no tũthiĩ nyone ũrĩa gũcenjetie harĩa mũrarĩ harĩa mũrĩ rĩu nĩ ndauma haha njũĩ atĩ no kũhotekeke katiguo tondũ andũ marauga atĩ kahũa ona kangĩgwata gatingĩgĩa mbeca rĩu ũtira ndauga ũguo rĩu andũ a gathirũ-inĩ matwĩra no kũhoteke rĩu niĩ ndauma haha ndĩ mũgĩ ndauma haha njũĩ atĩ maũndũ maya twekĩra ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire andũ aitũ nĩ makuona wagĩrĩru na nĩ magwĩkĩra kĩndũ mũhuko mahote gũthomithia ciana ciao ithĩ tiguo njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ ngatho ĩno ya rũrĩrĩ nĩtiguo rĩrĩa angĩ marahang'ĩra nda ciao ũyũ ahang'agĩra nyũmba itũ na bũrũri ũyũ ndangĩendia rũrĩrĩ acha ona angĩheo mbia cigana rĩu ndĩmwĩre nĩ mwekire wega tondũ twĩkũgĩa na mũtongoria njamba
ngira riu uyu ni citu cia bata cia nyumba ino itu na gathoni wa Mucoba ni muguthi na mbere na kumunyitirira muthi na mbere mumunyitirire nake Ngai amuhe ugi amuhe rurimi rwega aragie ciugo cia gwitikirika nake chairman na kamiti ithe muthi guthi na mbere kumanyita baru ithe matiikite wega na factory manager uyu ona ndona murekirirwo nginya kiro riu ya guthima kiro cia nyu itingiio ni hau mbere mutiahura guthioro wa ngurai ithe mutiahura guthioro wa ngurai riu iraigiriro hau he mwanake uma hau yaigiriro yoka kiro 8 muthuri ungi oka hau arehe buni yoka kiro 19 ni arehone hari agacoka kanengerwo karatathi kau gake na niguo turenda na atongoria atu nao mumahingurire kabuku ta karia ka iria watwara kiro 2 ukandikirwo watwara kiro 1 ukandikirwo wa gutwara utwarite irio hiki ugakururirwo uyu gakugira mushahara ri ukarutirwo kabuku kau au ni mwanyita riu wa Mucoba athondeka kahwari mukamwandike athia mutetera horo wa magoti mukande Mucoba no woka terera kidogo karuta kabuku akirora muthenya muna muthenya ikara haria ire ndaku karugamira ruriri ndako koguo we umeria ketucaria mundu ngi wawe kandi guo ni mugwika uguo ni mugwika uguo nigetha tuhote guikara na njira njega koguo nie ndimwire ni ndakena muno na ndimwire mutigatinde mukimaka murona maundu maria maingi mari kuo kuri undu mutoi ithe mutithoma marua me bahasha ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ reke tũkire ũguo ke andũ mecirie tũrĩ irimũ no gũtirĩ mũndũ mũkĩgu irimũ nĩ ciathirire kwanza gũkũ gĩtaro gĩkĩ gitũ gũtitũrakĩrimũ andũ macũrirwo maitho nĩ mbaka tene monagĩra mũndũ arĩ itinio harĩa agĩũka makamuonera ndũ mũrakĩona maũndũ macio marathiĩ na mbere na rĩu njamba ĩno itũ ya Mucoba nĩ arũgamĩte nanyi Karungo wa Thagwa ni arugamite nani MCA wanyu ni arugamite nani ona inyuĩ no mũkũrora atongoria arĩa mararũgama na nyũmba itũ gatiguo na mũno atongoria matangendia nyũmba nda ciao tondu gathina kau niko na watu wakapotea na 19 million na wana drive gari huku tu. Imagine 19. So when I was elected, people were so desperate. Walikuwa wamegive up. This is good. Yeah. And this is the only foreign exchange, Anna, we have left. Yeah.
Mheshimiwa Naibu Rais sasa ameweza kuangalia kahawa, na basi tutakuwa tunachukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Rais, kuwasalimia wakulima na vile vile kusema na wakulima. Karibu Mheshimiwa Naibu Rais. Changamka wallahi ameshikana. Arimi agathiro-ini muriega gwiriria iha tuhote kuonana maitho kwa maitho ona ndike muria kihanya arimi aitu Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai ni mwega ngeithia icarĩre mwathani agocwo yagiuka ngoretwo nĩ ngumo Nairobi nĩ ũrĩmi mwega na ũrũgamĩrĩri mwega na ngero ũrĩa mwathĩnĩkĩte hau mbere na kuma ũtongoria wagarũrũka mũgĩa na ũtongoria mena cioneki na mena ũigĩrĩrĩki maũndũ manyu nĩmanjĩtie kwagĩra ndauga njũke ndĩkĩonere nĩgetha thiĩ ngĩhunjagia injiri kũrĩa kũngĩ nĩ mũgĩkũyũ ndakiugaga wa maitho ndwake ĩkatiguo rĩu njĩrĩtwo nĩ wa mũcoba ngatho itu ya rũrĩrĩ ĩrĩ twagagĩtikĩra ndaheirwo wĩra wa kahũa nderithia mbunge merutĩre mũndũ athiĩ o gwake agerie gũthondeka gũikara na arĩmi factory ĩno mwaheagwo ciringi 13 nĩguo nĩtiguo mũgathura na makĩria maita 10 mũgathura andũ makorora indo cianyu mũgathura angĩ makorora indo cianyu rĩrĩa wa mũcoba arokire mũracaria ũtongoria mwega rĩu nderwo mũrarĩhirwo na ciringi 80 angĩ ciringi 84 nĩ hau ti wega na chairman anjĩra arenda atindĩke rĩkinya igana katũthiĩ mbere niĩ ndĩmũcokerie ngatho wa mbere nĩ gũthura atongoria ega thĩna wa bũrũri ũyũ witũ na wanyu na wa mũndũ wothe nĩ ũtongoria tondũ rĩrĩa mũraheagwo ciringi 13 rĩ tĩri ũrĩa wĩkuo noguo wĩkuo arĩmi no arĩa mĩtĩ ya kahũa no ĩrĩa rĩera no rĩrĩa no ũtongoria nĩguo ũrarĩ na kĩ ũguo nĩ kuonania twathondeka ũtongoria maũndũ maitũ nĩ magwĩka atĩa rĩu kuma mũcoba ũkarĩ maũndũ manyu nĩ maragĩra kana matiragĩra rĩu rĩ tondũ wa ũtongoria na kwenda andũ na gwĩciria ũhoro wao na kũmahang'ĩra ũtakũhang'ĩra nda yaku katiguo na kwoguo ndoka rĩrĩa ndĩraiguire gĩthĩi gĩkĩ ũrĩa gĩthiĩte ndauga njũke ndĩonere na maitho nĩgetha ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga ngĩthiĩ Nyĩrĩ ngĩthiĩ Mũrang'a ngĩthiĩ Embu ngĩthiĩ Mĩrũ ngĩthiĩ Bungoma ndĩna karũgano ndingĩheana atĩ ndarĩ gathirũ-inĩ ngĩkora andũ marĩhagwo ciringi 13 marĩkia gwĩkĩra atongoria arĩa magĩrĩire atongoria ega mena bata na gũtongoria andũ matarahang'ĩra nda ciao maraumire ciringi 13 marathiĩ nginya ciringi 80 nĩ kĩama kana ti kĩama githĩ ti kĩama kwoguo niĩ njuge atĩrĩrĩ ngwenda kũmwĩra ithuĩ twĩna mĩbango mĩega ndaheirwo wĩra ũyũ wa kahũa nĩ president na nĩ ngeretie gũtindĩka mũno na kũrĩa ndĩna mbunge ega ta wa mũcoba nĩ kũragĩra katiguo kwoguo rĩ na inyuĩ kana akũhang'ĩra nda ciao kana akũhang'ĩra mũingĩ ria mwega mũgĩkũyũ augaga ĩngĩthua ndongoria katiguo augaga na mũgĩkũyũ ndarĩ mũndũ mũkĩgu thimo icio aiguaga mũgĩkũyũ nĩamenyaga ũrĩa arauga kwoguo niĩ ngwĩre chairman na kamĩtĩ yaku nĩndakena mũno na ndamũrutĩra ngũbia na ngwenda mũtindĩke nginya ikinya igana tutindĩke nginya tũgakinya igana na 100 no rĩu nĩ mũthiĩte wega kĩambĩrĩria kĩ kĩambĩrĩria gwa rĩu mũumĩte 13 mũgathiĩ 80 84 no tũthiĩ nyone ũrĩa gũcenjetie harĩa mũrarĩ harĩa mũrĩ rĩu nĩ ndauma haha njũĩ atĩ no kũhotekeke katiguo togũrĩa andũ marauga ate kahũa na kangĩgwata gatingĩgĩa mbeca rĩu ũtira ndauga ũguo rĩu andũ agathirũ-inĩ matwĩra no kũhoteke rĩu niĩ ndauma haha ndĩ mũgĩ ndauma haha njũĩ atĩ maũndũ maya twekĩra ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire andũ aitũ nĩ makuona wagĩrĩru na nĩ magwĩkĩra kĩndũ mũhuko mahote gũthomithia ciana ciao ithĩ tiguo
njoke ndimucokerie ngatho ni ngatho ino ya ruriri nitiguo riria angi marahangira nda ciao uyu hangagira nyumba itu na bururi uyu ndangiendia ruriri acha ona ngeheo mbia cigana riu ni ndimwire ni mwekire wega tondu twikugia na mutongoria njamba riu citu cia bata cia nyumba ino itu nigatho ni wa mucomba ni muguthii na mbere na kumunyitirira muthii na mbere mumunyitirire nake Ngai amuhe ugi amuhe rurimi rwega aragie ciugo cia gwitikirika nake chairman na committee thi mutiguthii na mbere kumanyita mbaru thi matiikite wega na factory manager uyu ona ndona murekerirwo nginya kilo riu ya guthima kilo cia nywiti ngeio ni hau mbere mutiahora guthio rwa ngurai ithi mutiahora guthio rwa ngurai riu iraigirwo hau he mwanake uma hau yaigirwo yoka kilo 8 muthuri ungi oka arehe buni yoka kilo 19 ni arehone haria agacoka nengerwo karatathi kau gake na niguo turenda na atongoria atu nao mumahingurire kabuku ta karia ka iria watwara kilo 2 ukandikirwo watwara kilo 1 ukandikirwo wa gutwara utwarite irio hiki ugakururirwo uyu ugakugira mushahara ri ukarutirwo kabuku kau au ni mwanyita riu amucomba athondeka kahua ri mukamwandike athia mutetera horo wa magoti mukande amucomba no oka eterera kidogo karuta kabuku akirora muthenya muna muthenya ikara haria
zote hazikuwa na kahawa, lakini sasa tunajaza. Yes. Tunajaza. Hizi zote. Yeah. Mimi. Still there, we put it in different grades. The grade 1, we place it in different dry beds. This particular factory is the leading one in terms of the double quality production. In terms of production. Yeah, and even quality. We are leading. Yeah. Lakini sasa kuna wakulima wengi sana wamepotea kutoka Gatundu, wamerudi. Wametoka Gatundu wamekuja huku because there is better management here. And you know, whenever more farmers are in one place, the quantities have economies of scale. Yes. Kwa hivyo kuna factories zingine around here wamelemewa. Sasa wote wamerudi hapa. Yeah. Yes. Yeah, asante. Basi wakulima wa kahawa, Mheshimiwa Naibu Rais akiwa amefika katika kampuni hii ya Gatheroine ya kahawa. Mheshimiwa Naibu Rais tayari ameweza kufika pale kwa kiwanda, akaonyeshwa na mwenyekiti na vile vile meneja wetu na mheshimiwa wa eneo hili kuhusu ukulima na uandalizi wa kahawa katika eneo hili la Gatheroine. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu Rais anaelezewa zaidi na maneja kuhusu kahawa iliyoko hapa kwenye gunia hizi za kukaushia, ikiwa ni gredi ya juu sana, gredi ambayo inatengeneza kahawa tunayoikunywa hapa nchini na kuuzwa katika soko za kigeni. Mheshimiwa Naibu Rais akiwa anaweza kuelezwa zaidi na mwenyekiti wa kiwanda hiki. Alimitwa kahawa ni munini wa mutongoria wa bururi kahinda-ini gaka akieretherwo uhoro wa ukoria na urimi na wendia wa kahua ni munene wa kiwanda giki gia Gatheroine. Oho akeragwo uria utongoria
wakambuni no rathie na mbere maita maria kahua kau gakoragwo gakirehwo oho oria muthiete na mbere na gukuria kahua na gucokia na kunyitirira urimi wa kahua. The soil is the same. Yes. The crop is the same. The farmers are the same. The environment is the same. The only difference that is just but now that explains to you why the cooperative bill walikuwa wameibiwa 19 million. Last year. 19 million. Na watu wakapotea 19 million. Na wana drive gari huku tu. Imagine 19. So when I was elected, people were desperate. Walikuwa wamegive up.